Rĩrĩa ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ ũhoro wĩgiĩ iroto cia atorania, arutwo arĩa marekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru, arĩa maragĩire na grade ya A. Mbica ciao nĩ ũgũikora ihũrĩtwo karatathi-inĩ gaka ka mbere. Arutwo aya arĩa mararĩkirie kĩgeranio kĩu nĩ matarĩirie hitho ciao cia ũhotani na matanya na iroto ciao cia gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa igũrũ. Amwe makiuga nyota wao nĩ gũthomera mayunivasĩtĩ me igweta gũkũ bũrũri-inĩ orona hamwe na mabũrũri-inĩ ma nanja. Kothi iria aingĩ marerirĩria nĩ ciĩgiĩ ũrigitani, nĩcio ciĩtagwo medicine, na ũhoro wĩgiĩ engineering, nĩcio arutwo arĩa marahotanire maroiga mangĩenda gũthoma. He kamwana karetwo Larry Mule karathomagĩra thukuru wa Moi Kabarak, kararĩ na grade ya A ya point 81 na karoiga gekwenda gũthomera ũhoro wĩgiĩ ũrigitani yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi kana kũrĩa mwena wa Moi, na karoiga karakomaga thaa 4 cia ũtukũ, gacoka gokĩra tene biũ thaa 9 ruoro rũtanatema kwĩharĩria na gũthoma mbere ya mwarimũ, nĩguo gũkorwo karĩ ikinya rĩmwe mbere ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigire atĩ mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere. Hena kamwana kangĩ getagwo John Mark Olum Nyambaria High, ararĩ na A ya point 81, nake aroiga arenda gũkorwo arĩ rĩgĩtarĩ wa gũthĩnja arwaru, arenda gũthiĩ gũthomera kũrĩa Harvard University. Nĩ aroiga nĩ arahotanire gũkũ Kenya, I have already conquered Kenya. Rĩu arenda gũthiĩ nja ya bũrũri nĩguo oke na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ kĩroto kĩega. Harĩ na mwanake ũngĩ ũretwo Glyphins Makari, arathomagĩra thukuru wa Lenana, aragĩire na A plane, na aroiga ũhotani ũcio ũroimanire na gũkorwo erutanĩirie mũno na gũkorwo arĩ na mĩbango ya gũthoma kabere, na nĩ aroiga ona gũtigĩrĩra ona ndarati mahinda marĩa mora hihi mwarimũ angĩaga gũka kĩrathi-inĩ ndarateaga mahinda. Kairĩtu ke haha nako karetwo Esther Nyakwea, karathomagĩra Alliance Girls, A ya point 80, karoiga karenda gũthiĩ gũthomera maũndũ ma energy engineering Kenyatta University. Aroiga kĩoneki gĩake kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwarutwo thukuru-inĩ wa mũthingi kĩarĩ o kĩu. Na harĩ na ũngĩ nake ũroiga ithe nĩ wokiri, arenda kũrũmĩrĩra nginyo cia baba wao onake atuĩke wokiri. Karatathi gaka ka mbere karĩ na mbica ya arutwo acio ndakũgwetera, na ningĩ harĩ na ũhoro wĩgiĩ marĩtwa ma mathukuru marĩa marekire wega mũno KCSE na arutwo arĩa marahĩtũkire biũ. Mũrutwo ũrĩa ngathĩti ya The Standard yugĩte nĩ wararĩ namba 1 aretwo David Kĩirũ, arathomagĩra Anesta Boys, nĩ wararĩ na A ya igũrũ biũ ya point nyingĩ, akarũmĩrĩrwo nĩ Clinton Mũrĩmi Moi High School Kabarak, onake ararĩ na A. Mboroki Shadrack, Kari Ken Thuranĩra, Francis Emmanuel Doris Waithera nĩko kairĩtu ka mbere gakĩnyitĩrĩra namba 5. Thukuru wa Moi High School Kabarak kũrĩa mwena wa Naikuru nĩguo ũratongoretie na mean grade ya 10.4, ũkarũmĩrĩrwo nĩ thukuru ũtoĩkaine ũretwo Mudasa Senior School wĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Vihiga, ũrarĩ na mean grade ya 10.4. Kapsabet High 10.2, Light Academy ya Mombatha, thukuru ũcio nĩ ũmwe wa marĩa marekĩte wega, ũrarĩ na mean ya 10.18. Magathiĩ ũguo marũmanĩrĩire thukuru wa Kenya Alliance High School ũrĩa ũkoragwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrarĩ na mean grade ya 9.591. Mathukuru macio nĩ mathiĩte na mbere gũcabithio karatathi ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ, ona iroto cia arutwo acio othe na kũrĩa mangĩenda gũthiĩ gũthomera ũhoro wĩgiĩ engineering na kothi ciĩgiĩ ũrigitani nĩcio mekĩrĩire na njĩra nene. Ona karatathi ga kana na ga